Kaunti ya Kirinyaga yuikaine makiria na urimi wa kahua na macani. No icera-inĩ ritũ kaunti-inĩ ĩno turona tari meingĩ mambĩrĩirie kugarũrĩra. Ungi compare ni indo iria tukoretwo tukirima tweka mathabu niturona mahua ni mararuta mbeca njega. Ndonire mahua ta megũkorwo na mbeca nyingĩ makiria ya indo icio ndahandaga. Maiyũkĩtie ũrĩmi wa mahua moĩkaine ta Arabicum tondu ni mekaga wega mwena ũcio makiria kumana na rĩera rĩa kuo oro ũndũ ũmwe na tĩri. Kuhanda mahua maya urabatara o gĩcigo kĩnini tu kĩa mũgũnda. Kamũgũnda gaka gakwa mbandĩte ngonia 10 na gakonia kamwe gakoragwo na bendi magakoragwo na mbegũ tangirie mwoguo. O ta rĩrĩa ũrahanda mĩmera ĩngĩ no nginyagia ũharĩrĩrie mũgũnda waku wega no ũhũthĩre indo iria ciagĩrĩire. Nĩ nderirwo no mbũthĩre cirarĩra tondu nĩ rĩndĩ manyua kana fertilizer ya mabua. Koguo no kũringia ningagia ngatwekũra tugoka tũitĩrĩirie gũkũ rĩini-inĩ. Rĩgetha rĩkinya rĩa kũhandwo no nginya rĩkorwo rĩbreakĩte dormancy ta mĩeri 3 nĩgetha mũrĩmi ahande. Thutha wa kuhanda gũtiagaga o mathĩna mũrĩmi ageragĩra ta mĩmera yake gũtharĩkĩrwo nĩ mĩrimũ. Na tondũ twathomithĩtio nĩ agronomist witũ ũrĩa tũngĩ deal na that situation no ndawa ĩyo ndĩroire ndĩranyunyisia. O mwaka mũrĩmi wa mahũa maya akoragwo na mweke wa kugetha maita matanyihĩire mana ũkĩringithania na indo ingĩ iria mahandaga cia imera igĩrĩ. Nĩ tikaga thikũ nini paia no hote kugetha 4 times than kahũa tondu no gethe kahũa maita merĩ na tena mbeca cia kahũa ti nyingĩ tora ingĩgetha cia mahũa. To kũingĩra mũgũnda ũgatua mahũa maku makũra. Ũgĩ wa mwanya nĩ ũbataranagia na nĩguo ndũgathũkie mbegũ ya kũhanda kĩmera kĩngĩ. Kana kahiũ ũgũtema slant na kahiũ. Ana ndatemaga slant. Gũtema slant nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kũiga maĩ acio matigathiĩ mathũkie mbegũ ĩrĩa ĩ hau thĩ. Harĩa wagetha mahũa maku no ũhande mĩmera ĩngĩ na ĩkũre wega makĩria kuona gũtirĩ ndawa nyingĩ ihũthĩkaga. Nĩ opportunity njega harĩ arĩmi especially tondu ti ũrĩmi wa greenhouse nĩ ũrĩmi wa open range ũngĩhũthĩra mbura kana ũhũthĩre maĩ ũngĩka timing ĩrĩa yagĩrĩire. No na kũrĩ ũguo mahũa maya nĩ marĩ thumu noguo ndwagĩrĩirwo nĩ kũrĩa kĩndũ ũtethambĩte moko maku wega. I understand ni poisonous ona mĩmera ĩtingĩrĩa. No ĩngĩrũma by mistake yahuhita remedy nĩ kũmĩhe makara. Arĩmi makĩambĩrĩria kũhanda mahũa maya nĩ mambĩte kũrora thoko yamo ũndũ ũrĩa wamagucĩrĩirie ona makĩria. Wĩraga mũrĩmi wothe ũrenda kũrĩma kĩbiacara ambe amenye kĩndũ kĩrĩa ararĩma thoko yakĩo nĩ ĩrĩkũ. Tũgĩũka kũrĩma mabua nĩ twarĩ sure kũrĩa mabua maitũ marathiĩ tondũ nĩ twatwarĩtwo kinya go down-inĩ ya arĩa moyaga mabua. O kamũtĩ ka ihũa nĩ ciringi 15. Noguo mũrĩmi nĩ akũhota gũtara mbeca iria endia mahũa make marĩa mendagia o kiumia. Moko-inĩ makwa ndĩna mahũa ta 30. Koguo moko-inĩ makwa ndĩna ciringi 450. Ũrĩmi ũyũ wambĩrĩirio nĩ kanitha wa Anglican gĩcigo-inĩ kĩu. Ukona mũrĩmi ũcio nĩ agĩa faida na nĩ ateithĩka, nĩ ahota kũrĩha school fees, tũmahũthĩro tũnini twa nyũmba tũrĩa tũrenda mbeca cia na ihenya, nĩ ahota kũhingio na ihenya. Kumana na faida ya mahũa maya, arĩmi aya ona nĩ monanĩtie itanya rĩa gũtiganĩria ũrĩmi ũngĩ na kũrĩma mahũa maya. Kũrĩa handĩte mbembe, hande o mahũa. Ona gũkũ handĩte mboco, ngũhanda o mahũa. In fact ona ndemo prepare you nona portion iyo ĩmwe no cio ina mbembe yothe ĩyo ndirabanda mabua next time. Ministry ya ũrĩmi gĩcigo-inĩ kĩu nĩ hĩmbĩirie mũbango ũyũ na gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mamũkĩra marĩhi mao kuma kambuni iria igũraga mahũa maya. Ũũ nĩ kũmagitĩra kumana na tũrĩa nĩme na ningĩ kũgitĩra mĩmera yao ya kahũa na macani nĩguo matikae gũteinya makinyĩrĩte inyanya. Tũtingĩbota control kĩrĩa thogora no nĩ tũbota kũbuatĩria agreement ĩrĩa mekanĩrĩire na ũrĩa ũramateithia. Koguo agreement yakorwo meranĩire ciringi 15 rĩ nĩ tũgĩrĩire gũbuatĩria tuone atĩ nĩ irakinya.
arĩmi aingĩ to kaunti-inĩ ino ya Kirinyaga no nĩ nginyagia icigo ingĩ iria irĩ gatagatĩ wa bũrũri marĩ na mwĩhoko atĩ mahũa maya magũkorwo marĩ ũteithio mũnene kũrĩ o, kuona indo ingĩ iria makoretwo makĩrĩma itikoretwo ikĩmateithia na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.